Ndrego gũthikĩrĩria maũndũ maya twakorwo tũkĩigua ma Kwale nĩ maũndũ ma kĩeha na maũndũ ma kũguoyohia iritũ and especially kũrĩ family iria iratũire ciethete mũndũ wao icoke mũkore hau na niĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno even now makoretwo magĩthiũrũrũka magĩetha andũ ao. Yes, Ngai aromateithia na aromonia andũ ao kũrĩa marĩ. Ndonire nginya andũ makiuga na kaba tũmenye mũndũ witũ nĩ gũkua kwĩte gũkĩra ruo no gũtũra mwethaga mũndũ wanyu mũtũĩ kana nĩ agoka mũtũĩ kana handũ muoyo kana hihi handũ agĩbutha mũtũĩ ruo rũu nĩ ruo rũkĩru. Ngai aromaririkana andũ acio maretha andũ ao nĩ ũndũ wa itũmi imwe kana iria ingĩ andũ amwe magekora mũndũ wao mũtiũĩ wanyu mũtiũĩ kũrĩa arĩ, mwana wanyu, baba wanyu, mũthuri wanyu, mũtumia waku, maũndũ macio mothe, mwarĩ wanyu. Ngai aroririkana andũ acio tondũ ruo rũu ti ruo rũhũthũ. No mũno makĩria tũraikara mahinda-inĩ ũgwati, nĩ mahinda ma ũgwati mũnene mũno bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ me magigi marĩa marathiĩ na mbere. Maya nĩ mahinda marĩa mũratigana na mũndũ wacoka ũkaigua mũndũ ũcio ndoĩkaine kũrĩa arĩ, kũrĩa gũthiaga ndanakinya. Ũthuthuria ũgĩkwo ũkerwo atĩ anga thimũ yake ĩhoreirio haha, mũgatũra mwethaga mũndũ wanyu mũtoĩ athiĩte. Nĩ mahinda ma ũgwati, ũkiuma hoya Ngai tu tondũ ndũgĩikara nyũmba. Uge atĩ rĩu nĩgetha ndikananyitwo nĩ ũgwati ngũtũra nyũmba, gũikara nyũmba even thing'o na andũ amwe nĩ twanaigua marutĩtwo nyũmba. Koguo gũtirĩ handũ mũndũ angĩkiuga atĩ nĩho hega. Hoya Ngai tu akũhithe na akũgitĩre na ahotomie njĩra cia andũ arĩa mohĩgĩrĩire o kũgera na ngero, tondũ nĩ kũrĩ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mohĩgĩrĩire o maũndũ ma kũgera na ngero na kũninana. Na nĩ wega to normalize Ngai woima ũkiuma ĩra andũ aku kũrĩa wathiĩ, tiga gũthiaga handũ na mũcemanio mere ndakinya hana ũtekwĩra andũ aku harĩa wathiĩ. Ona if possible mere ndathiĩ gũcemania na ng'ania. Tiga ndiri ici atĩ ũiguaga na maita maingĩ nĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ atĩ mũthuri ndarenda kũmenyithia mũtumia wake na kadiri tũrathiĩ kwarĩrĩria kamũcemanio hena handũ ndagira atĩ ndũ mũthuri ndatinda akiuga kũrĩa athiĩ. Mere ndathiĩ handũ he handũ tũcemania na ng'ania tũkĩneana mbia na if possible ndahota kũnengerwo mbia kana tũkorwo na kĩama. Mere twĩna ng'ania wakinya mahũrĩre thimũ. Mere we nawe wĩ mũciĩ hũra thimũ ũria mwana waku kana nĩ akinyire kũrĩa gũthiaga, ũria mũthuri waku, ũria mũtumia waku, mũria nĩ ũkinyire, ona ũkĩinũkĩra andũ aku nĩ ndoimagara rĩu nĩ kũkanjũkĩte. Tondũ mahinda maya tũraikara ti mahinda nomo, ti mahinda nomo, maya nĩ mahinda abnormal, nĩ mahinda gũthiĩ na gũcoka thaa nĩ Ngai, nĩ kĩama kĩa Ngai. Tondũ andũ mahanĩte, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gũthiĩte na mbere. Kwĩna maũndũ me magigi mũno marekĩka moru piũ mũno na kũnũha mũndũ kũhanĩte tarĩ o kaũndũ ga kawaida. Ona thakame gũita ti tondũ wĩna tita ũndũ mũnene harĩ andũ. Andũ thikũ ici mahũthĩtie muoyo wa mũndũ thikũ ici hana ngũkũ gatonye. Ũrĩa ona ndĩgĩthĩnjagwo ĩna gĩtũmi thikũ ici atĩ mĩĩrĩ ya mũndũ andũ nĩ ĩgũtinangio, atĩ ĩgatinio na thoo iganĩre mũnyore, mwĩrĩ ũgatinio na thoo iganĩre mũnyore, iganĩre ikonia. Hapana, kena thĩna. Hapana, niko shida. No, it's terrible. Koguo nĩ tũnyitanĩrĩre ithuothe na mahoya. Anyway, nginya ndeto icio hau tondũ nĩ ndeto ciĩna kĩeha mũno. Tusikinye hau Mheshimiwa wa baba yao kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ kwega mũno rũcinĩ gatonye mwĩna bishopu kĩa Ngai na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjita gũkũ. Karibu sana. Ona nĩ ngwete kaũndũ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ maranegena nĩ mena marũrũ maingĩ mũno na gũkũ nja, especially toguo rĩu mahinda mũhoro ũcio mũraria wa mĩĩrĩ ĩyo ĩronekanire na njĩra nene, andũ makaĩte mũno mena matukũ maingĩ mũno. Tondũ wa mbere kĩĩranĩro kĩmwe kĩarĩ gĩa thirikari ĩno ĩgĩthurwo nĩ atĩ nĩ gũkarũga gũtigakorwo na ikuũ cia gĩsiasa, extrajudicial killings. Yarĩ promise ĩmwe rĩrĩa President Ruto aheanĩte na njĩra nene mũno na agĩkũmithia mũno ũhoro ũrĩa wonekanaga andũ moneka mĩĩrĩ yonekanaga kũrĩa Yala, River Yala. Rĩu koguo andũ kuona mĩĩrĩ ĩkĩrarutwo kũndũ thaa ici, toguo andũ marona kũrĩa mũkuru, andũ nĩ arakaru mũno na gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mareciria, mũndũ ndakahenanie atĩ kwĩna investigation irekwo. Andũ othe marauga moĩ nĩ thirikari ĩrutĩte wĩra ũcio.
tondu nie tariu ndanakorwo kuona thirikari-ini ni njui ona hindi ria tariu anake moragagwo magitagwo Mungiki kwari na squad yetagwo Kwekwe na akoragwo ari ka unit kanini ga thigari itangihite gukira 50 akoragwo gathondeketwo ni kuria thiini ni thirikari na makoragwo meanza ribu na kuria iguru riu acio marutaga wira na gutire kinya thigari gutire mundu waragia tondu ni mahuragio na thigari na thigari ikora riu kuguo ni ona thaa ici andu mareciria squad ire cokete ya kuruta wira ucio ni weyo na ni weyo twikite ni andu aya marora na aria maronekana ta acio makuite andu na gukunja moi ati ni thirikari thika squad tikauga thirikari kararuta wira ucio uri mariga mena thiori ithatũ makoiga ngane no maheni matis gutire mundu ungitikira matingitikira no riu andu moi atiriri agiko hena police station yoro hau ya Kware hau 300 meters gutire hindi kungikorwo andu ati mundu wana kuura iyo tari thirikari ri ni okaga hau na makunia guikia andu tondu ucio tuwira okirutitwo muthenya umwe koguo ni mundu ni thirikari yo yenyewe yukaga hau thigari igaciona no itingiaria tondu riu gasukudi kau uguo ndakwira uko kinya wewe muthigari mana huria thigari tondu ndanagikorwo guku hindi ndo ndari mujumbe uko Embakasi mukaigua muthigari uro raregana nao hindi ria moragaga anake aituri aria tondu twari na bara nene muno hindi yo ya kugiria nake moragwo na riu muthigari ure watujoinaga akageria gututeithia uhoro ucio wanake ahuragio nake akora riu kuguo na thigari ona ta icio irari Kware icio riu ticio ciene uhoro uhoro wina nja ni angimokaga no riu icio itingiaria tondu uri kugeria kwaria no kuhurio nake kuhurio kuguo andu mamenye me thirikari-ini ino na ngwenda kwira kuma kinya president amenye andu ti ciana andu mahenagio ta ciana ati tariu andu marerwa ngake ndagitari ngake mahuki maundu ta macio maundu ma kutu andu ciana mahenie ta ciana andu ni moi biu gutire horo ucio ngi uhoro to ucio ndungikika thirikari itariho na hinda ndariri kuratuika kuri andu morite andu othe mareciria acio ni group ya andu aria morite no riu ene ri kuringi ni aria megicagi tondu tariu ciana nyingi muno ri iria ikoretwo igika demonstration na iruta wira guku Nairobi ri ikoragwo wa mbere aciari me mucii ono gwe tari mukuga ati mundu akeraci andu akeino agithie kuri andu ingi muno meguko Nairobi maumire kwao gicagi ni kunene na kuria Nyandarua na kunene na magiuka guku riu andu agicagi no moye guku na agaikara guku matuku maingi ona ciana iria ci mathukuru ma university na aciari mena kuria nja riu ona angi ao matire maramenya kinya mwana wao ni orire na nikio rona ringi gutire kuraumira andu marauga ici ni ciana citu no ndirenda gukwira ucio wira Ruto amenye we mwenyewe andu uhoro wa kuona ikuo na ne augite andu matikoragwo ringi amenye andu meririte muno mamuthurire niki tondu andu marona ta mathurire gikuo mana ta mathurire mundu utari na ngoro ya andu ya mundu na tha icireke ngwireke tondu riu andu maronire ati cabinet ya futu andu riona andu ta marakenerera andu aria me hinya thirikari ino ti acio kogo andu aya riu hauga na atiriri tondu mundu agikorwo mucio wake ri wina security nene ari taraingirika andu mauge heria security weherie waciberi uri ukorwo kihingo-ini na uniform no kuu kwina magui kwina tugui tungi kuu tukari muno kuu mucie tutangigiria mucie uingire riu guku niguo kuhuana bado riu andu aria mena hinya matiri marahutio tondu andu aria mena hinya thirikari ino ndona ma PS macio nona ma advice macio maguigua maitagwo State House tena ku State House bado kurio andu angi makorwo ku na matire taito no ni wandu aria makorwo na hinya ku no tangimuturiria maru kuria ona ndungiona president ndungiingira State House no waheo ona ngiho appointment ndungithie riu kuguo president ni amenya atiriri rita riri riu haria maundu makinyite uguo aronire anake maumira na njira nene uguo Gen Z yes ni kunogana matuku ya matuku maingi kuma hindi ya ingiriria kia na promise nyingi muno amahenetia na kiore kumagatonga mon magie mbeca muko kiu kiari kindu kimwe ameriire amahenirie hari andu aria angi othe ahenirie kogo maandamano maya ni marakara matuku maingi andu ni undu wa ciiraniro aciraniro kuma hindi ya ingirire ri
andu maiciragia ekuingira maisha mahutha tondu noguo akiugite aya andu maisha yani andu mahote kugia na mbeca na gutonga mundu agie na rugari gukira uria ari naguo riu hindi no riu waingira maundu marito makorwo ati uro hasura fund wale wa maheni ta ithuĩ na ithuĩ ũrĩa twahenetio macira makeherio ma siasa ati freedom is coming ndikana mũkĩina rwĩmbo rũu twatũire tũina rwĩmbo ati freedom is coming tũgĩka kambĩni no nĩ kũrĩ amwe freedom yokire nĩ amwe aya no rĩu ta ithuĩ no igũ tũtũraga magoti-inĩ kinya ũmũthĩ mĩaka yothe na niĩ ndĩrakwĩra niĩ ndioririo kĩndũ kĩngĩ nĩwe ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ kũnyitwo mũthenya ũcio twatindĩte nake ndege-inĩ we mwenyewe rĩu koguo igua ngĩaria na ngĩigua ngiuga mũndũ nĩ kĩndũ kĩũru ũyũ atiri kuonekana mũndũ ta ũcio ona niĩ ndirĩ ndaimagine kũrĩ andũ mahuana ũguo atĩ wambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ nake acoke agũthekerere nĩ wamwĩrire ona gũtirĩ hĩndĩ itarĩ ndamwĩra ngĩmwĩraga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanamũtuĩria handũ mũcemanio-inĩ kana kanitha-inĩ ngĩmwĩra mũnene kaĩ wa mũthemba ũrĩkũ hũrwo guothe nĩ ũndũ waku na ũndoragĩre wandora ũgatheka tondũ athekagĩrĩra andũ ona mena thĩna hĩndĩ ona agĩtheka nĩ gũthekera andũ na thĩna tondũ ũrĩa mahenirie akoragwo atuĩte andũ ta ciana na ageciria we nĩ mũcori mũno nĩ acoreire andũ na rĩu ũrona thaa ici kĩũndũ gĩkĩ rĩ haha wona rĩu agũtha andũ aya cabinet ma minister rĩ aya no bendera mararĩ nacio no gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na hinya niĩ no ngwĩre ũguo hinya nĩa oiga nĩ PSs no PSs ona ũtũrerwo nĩ mahota gũthũkanĩkio PS rĩ kũrĩ ministry itarĩ na power itarĩ koguo rĩu ena ndamataga mũno na rĩu ũcio gacoka agekĩrwo minister ucio ni we direct line tondu riu mundu uri ukoragwo na hinya bururi uyu peke yake no ruto we mwenyewe na aya gutiri mundu ungi kondu no mwe atamenyete ona minister aya gutiri mundu ungi katia kana atia atamenyete no riu andu aria makinyagia ndeto ni ama PS kuria riu ni o mathia ko instructions na riu andu acio ri ministry iria ciĩbata ciothe ri ona aya itũra ona ana federali arakoragwo ekĩrĩirwo ndunga ya mũndũ wa kũrĩa ya mũndũ wa mũkarĩnjini rĩu agakorwo atĩrĩrĩ we arĩ oro hau na federa wĩkĩraiguire mwakiuga atĩrĩrĩ nĩ federa kana nĩ Gachagua ararĩ nayo tondũ wa mbere ararĩ na federa no ndarĩ na hinya ndarĩ ũndũ angĩka ndwendia ndanabageria tondũ rĩu othe nĩ wamenya nĩ andũ twagĩka kambĩini ũrĩ tũwaire mũndũ akanjĩra na ndũkahũragĩre thimũ nĩ thimũ thikũ ici nĩ ithikagĩrĩrio ingĩmenya nĩ caragia nawe nĩ wathũkĩria tondũ othe maikara kĩndũ kĩrĩa kĩramakenagia wameneirwo kĩra nĩ wagĩka kambĩini mweci gwathire atĩrĩrĩ niĩ taniĩ rĩu ndũreganire atĩrĩrĩ aya nĩ andũ mangĩkararia ndagĩka yothe ti andũ a gũterebwo ũrĩa arĩenda rĩu andũ arĩa mahũraga tani othe nĩ maikirio nja tondũ rĩu ndiye aingĩrarĩ na arĩa manyitanire na ona andũ aitũ amwe gũkũ kĩrĩma-rĩ mendaga andũ arĩa othe mena gatũ andũ a siasa tene othe maigwo kando kuoywo anake ageni atĩ makũrio andũ arĩa naigua akiuga atĩ nĩ aranĩnja young leaders rĩu ithuothe timu ta yakwa andũ arĩa othe a kahinda kau gakoretwo hau-rĩ othe twagĩrĩire kũhatwo ithuothe rĩu gũke andũ angĩ tondũ nĩ etigagĩra acia tene-rĩ no mahote kũmũkararia nao rĩu-rĩ akariganĩrwo nĩ ithuĩ andũ ithuĩ nĩ twarĩ andũ a kũmwĩra ma tukamwira haha munene weka ũũ nĩ ũkũhĩtia weka ũũ nĩ ũkũhĩtia weka ũũ nĩ ũkũhĩtia tondũ andũ nĩ megwĩka atĩa tondũ in fact ona tarĩu niĩ kiugo kĩa mbere kĩrĩa kĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake niĩ nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ ũmenye ndũkanariganĩrwo atĩ andũ othe mararĩ nayo royalty kũrĩ we ndũkanetĩkĩre kũrigicĩrio nĩ andũ anini makwĩraga ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ Mount Kenya apana Mount Kenya ni andu othe marago support na mari na direct line kuri we mago support ga direct ani riu ni thia thuru mundu hindi yo yothe twamwikagira campaign na hindi ya tanga riu ari kiari agithondeka atiriri andu aya nita kumahenia mahenirie in fact ngoro-ini yake ni njui atiriri gutiri undu ekaga genuinely ona tha ici atiri ugu areheria ma minister atiri wira ni eheria andu aria mekuria State House acio ni we ni uhoro so no twitikanĩrie uhoro wa kũbunja ndudu ya ministers no tuge nĩ kĩanjĩrĩria kĩega no tuge it's a good start hena no tuge hena goodwill no niĩ ngĩciria rĩ wa mbere rĩ minister tarĩ arĩ ithuĩ tũrakĩrĩ na wakĩrĩma rĩ wa mbere ũmenye tũtigũcokerio koguo no maheni ma Mount Kenya marathiĩ oro na mbere gũtũhenia na mbere aturare na minister inere angiramba kuga atiriri inyuĩ ndo Mount Kenya minister cia nju tondu ni nyu macagurire thirikari ri
no mwaka munyite o minister cianyu uria tugwika ri ni kugarurira andu aria tondu ithu twanyitanite nake na ithu twagurie thirikari ino riu agiriire wa mbere gukoragwo atekuriganirwo ate tamu ino ya mbere kwanja reke ngwire tungirora no uria riu hindi ya manyitanite na president Uhuru uria gwathire ri tamu ya mbere ni marire acio amwe no cio nio ma dominatire riu amenye rita riri andu aria maragirire ku dominate thirikari meciria shareholders ni andu a Mount Kenya region koguo riu thaa ici amenye kindu kimwe ongoro ithu turari na minister 10 kana 12 rita riri agicokia thirikari ni acenjanie o andu acio no ma minister namba itu ikorwo ari oyo igucoka atia na minister na nyihio ciuke 15 mwe no tigocokio proportionality tigocokio same percentage okay tondu wa mbere ri hakiri yake ri ireciria uria guthaka triki arehe andu a ODM thirikari-ini ati ihuana ta iratuka ya national unity tariki no bado ndari aracenjia andu aria makoragwo na hinya tondu andu aria makoragwo na hinya ni aria mamukuiririe haha na andu aitu hau matikoragwo gutiri mundu ukoragwo hau ta njira no witu we hinya kuria State House atiri gutiri mundu no mukuhiririe ukoragwo na hinya na riu thina wa public ni atiriri maundu mekike ground kurigana na uria thirikari ino yerire andu andu marenda kuona uria kurekika on the ground na jesi maraugire ithu na tutirenda mucemanio ithu tutirenda mucemanio wake ithu turenda kuona gugikika maundu maria magiri na maundu maria magirire no riu arecirio drama iria guthaka ha kadi-ini haha uguo ati nigetha ningi pressure no ihwe horere no ni amenya kindu kimwe andu maticiana andu ni ogina ni maramenya ogo ni arenda gucenjia thirikari ajirire kuria gwake State House acenjie ma advisors ciothe acenjie ma PS ekire ni mekunyihio na nuthu ona ni manyihio ona ni mavutu aria maragikatia tondu acio nio makoragwo makiruta wira uria hinya uria ungikorwo na ma minister ri marikanagiria kuria nake riu ma minister ira no guthie na bendera na gwitia na tondu riu nao maneirwo makenjeria gwitia mona makiragirwo ni security na kuheo ngari na ngari ciganona no ungimwira muthenya umwe ati riu weri nyandikira mundu wakwa wira handi na thina uhaturira haha egukwira waiga matire na hinya ona hanini ona hinya na tire na hinya ona hanini no hakiri tondu ni wacoka waiga he bata tucokerio o iteta iria proportionate ri he bata uri kutugicokeria giko nginya matikire na hinya mweco no na kemeke atire tondu riu wa mbere ri no ni thirikari he wira turutite riu wira uria tukirutite cia itu ndiagire guthii na mundu ungi tondu already wira ni murute isn't it tondu riu ri twagire kuona atiriri hari undu munini twekire no nie ni ndiwonaga tondu ni twacokirie ngatho andu akuria Rift Valley aria maikaranagia na andu aitu kuria ri aria maturanagia nao tana kuria thiini ugithie Cherangani andu aitu mekuguri ni twamathondekeire goodwill ya kuonania atiriri andu aria ni mahuririe Uhuru witu kura na ithuĩ ni twamacokeria ngatho ni twahurira mundu wao tukiria thiri ucio na thiini wa siasa ri kuri hathire wi bata muno tondu andu maturamarikanaga ni kuguo rugari uria tariu wagite hindi ya kwagite na tribal clashes ri kikoro kiu ni twakeheririe kuri andu aria mena kuria ni kuguo andu acio hari andu itu mere Rift Valley na kuguri riu thini ucio ni twaninie na nie tani hindi yo na nda supportaga Ruto ri nie ndari na undu ucio thiini wakwa atu wa mbere twarega kuri handu aya thire hao ni tukarehe rugari na kuria Rift Valley toria wana kuruho na nie ngiwona na maitho na ngi participate na njira nene tondu andu aria marehirwo guku ri muru aria marehetwo kuguria kirathimu hindi ria amwe magire gwa guthia andu 270 hamaigĩtarũkanga hau nie ni ndoire andu acio ndi mujubu ya Embakasi ngithie ngimatwarana kuria Embakasi na ngimahe guikaro na andu othe ni moyo guo riu kuguo ni ndonaga rugari no ucoke na kuria andu moni uria monetio na kuna kwari bara nene kwari uhoro munene muno wathiite na mbere tondu riki andu aya nini matiramenya kwari kiundu gicogi muno riu ni hindi no ndira support Ruto ri ni ndendaga turihe thiri uriku uria no riu ndagicirie turariha nake mundu urarihwo thiri ungikenera kurihwo thiri agicokie ngatho nake agikarage ati akenete ni acokeirio thiri githie naguo twariha mundu nake utagiriire kurihwo thiri ri andu ukiharaganio agicoka agikorwo nake akinya kuria agituika excited agitembao kana hii ni president tondu no iga kuria andu aingi kuria magiragia ono president ni guthiukeirio athiukeirio ni andu no riu urekite ri we mwenyewe ri acetete andu acio akimenyaga we ri ndukumwigwatia
no we niwe mwene ohoro tondu riu ndie ndana mutaiba ndwe ndie ndi mwe muno ndana mwetha ngamugatamania nake kona-ini ngamuria niki kaigwa wewe riu ngamenya we mwenyewe niwe waheanire instruction akwira ni ugoka kunyona ri acoka ngahura ndunga na hau akauga ucio ri ndagana kinya guko tutithia nini mashimo Oyo ni Esther Wanjiru. Yeah. Na gitumi ya kuhurira tondu namba yaku nengeretwo kuma kuria Wacheza 6. Okay. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekire ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma Wacheza 6. Ukigirira bia cigana? Then ngigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na ndianinire second. Itonete surprise. Na icio ni hau hau. Hau. Na ihinda rĩa kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihitukie BCLG. Tunaomba serikali tusaidie. na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu Kuku yangu ameniibia. Oda, leo tuna demand return of the Jiko we know and trust. Jiko Koa. Si Jiko Koa ilikuwa na tusave pesa. Na hata ileti moshi kwa nyumba. Madam, Jiko Koa ni ile tumebadilishwa jina. Saa hizi inaitwa Ikoa. Ni ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jiko Koa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa. Ungesema kitambo. Nimesema Ikoa. Hukumu patikana. Jiko Koa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa life-saving stoves. Kameme kayukamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM. kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Hino ni mitambo ya Kameme FM thini wa studio twina mheshimiwa Ferdinand Waiti tunatuguthie na mbere na miario na thutha wa gutithia nini ndenda gukwira Wacheza 6 uyu ni muthako wa numbers muthako uria we ukaga ukabangania namba ciaku ugacibangania namba ithathatũ ugacoka ugatuma na message ugatuma kuri 24224 wahota ukorwo wi muhotani Kuthi igiri shomemereki. Aya makuheaga ciothe geneia kurio gutire itetheko akwira mutumire pesa cia njuiri waga ndari na mbara ina wathi ugakora timukinde agotia pesa cia njuiri exactly wamwira nduri yes ugakora bado amenyitete mucundu that's a human being mariha nori mundu wakwira nduri pesa cia njuiri ugacoka ugakora timukinde kwanja wega ri ukamenya ucio ni munyama homoka Mansaimo Nakata Ojuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayukamwike. Life is short. Jibambe kavawekenera. Wacha pressure. Tujiachilie. Negokena. Nagokena. Warurubia gari ometwarithie onywete joy. Itua reu retiagĩrĩire. Petals Driving School. Kothi ito ya driving. Nerumetie nakinyi muthingi wa road safety. Ugathomithio key decision making. Discipline, good character. Weyandikithie umuthi Murang'a Kagio Othaya Kirogoya Meru Embu Mwea Ngovo Makutano Maua. Thimo name 0721 32 83 83. Our website www.petarsdrivingschool.co.ke. Kayo kamoige me Kameme FM Nekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme. Kene tugucokereria miario na mheshimiwa Waiti thutha wa mohoro ma thaa igiri mheshimiwa tugucokeria thutha wa thaa igiri tugwithie tutithietio ndagika nini tu ndagika ta 10 na he mundu uranyandikira message akoiga arutaga wira guku Nairobi wira wa hoka na ni aroiga we onako wari mutongoria wa Kiambu City uria mutongoria wa Nairobi akoria na Nairobi muvango ni atia tondu riu ai
andu itu ni makoretwo makiona thina Nairobi no tukiaria icio egetha ngikorwo ni mukige riu maita maingi andu itu nao matiokaga kurekanira riu tukaga no tukahana katukuhurana ithuo the oro rita riri andu ni arakaru tayari uhoro uyu wa kumumura manyumba niguo riu rari muico wa maundu mo actually reke tuke hau mheshimiwa nigetha mutwire kana ni muguikorwo na kaundu kege Nairobi ni kiuria kirorio na maundu mangĩ maingĩ maria tuko tukiarĩrĩria thutha wa mohoro maitu ma thaa igĩrĩ o rĩngĩ Cheza Sita ni muthako wa numbers haho ukaga ugabangania namba ciaku ugacibangania ugacoka ugeterera kuona ugo wacibangania kana gwikorwo igicomoka haria thiini wa draw cingĩgĩcomoka iringa-inĩ we hau ũgagĩkorwo wĩ mũhotani wacibangania gũtũma namba icio ciaku na njĩra ya SMS ũgũtũma kũrĩ 242424 thegio mũndũ ũgwĩtwo Viuvu wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a Wairidi wa Umoja Asanta Sameji Kazo wĩ kũrĩa mwena wa Bungoma asante na waria kaũndũ keho karairo taramenyeka wega Raila ikangania kwenda mĩario rĩu ningĩ angagathie macinani akaiguanga kũrĩa macinani kũhiũhire ningĩ akoiga ndekwenda mĩario araiga ndekwenda mĩario hĩndĩ nĩkĩ kũratuĩka nĩanĩte marĩtwa ma andũ atatũ ake arĩa mangĩcoka nĩmekũingĩra thirikari-inĩ maũndũ macio mothe kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria tũgĩũka mheshimiwa maandamano maya ma Gen Z marĩ maandamano organic nĩ andũ kũigua nĩ makinya handũ mambũrũrũke kana nĩ maandamano ma kũbangwo tondũ andũ aingĩ marauga nĩ ma kũbangwo hena kĩhoto gĩa kwandamana na njĩra ta ĩno o hĩndĩ ĩrĩa twaiguaga atĩ anga nĩ maũndũ nĩ mathũkĩte actually mwarĩ amwe gũtũra maũndũ nĩ mathũku atĩ makorire kĩberia ngari maũndũ nĩ hĩndĩ mekwagagĩra rĩu ni tuguka twiyurie ciuria icio ciothe na ni tukwenda wiharirie gutuhurira thimu namba itu ni 070296 na 122070296 tugicoka tugukorwo tukiaria macio na mangĩ maingĩ na tukuhe kanya nigetha onawe utwarĩrie na ũririkane Cheza Sita ni muthako wa numbers bangania namba ciaku coke utume na njĩra ya SMS kũrĩ 24224. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719077077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũkũria mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 1,100 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical Training Institute. Information technology nĩyo ĩratereba mũtũrĩre. E-commerce, entertainment, engineering, smartphones, transport na maũndũ mangĩ maingĩ. ICT nĩ ĩrateithĩrĩria. Kothi itũ ya ICT nĩ ĩratwarana na innovation and adaptation. Mũrutwo akĩrĩkia kothi ĩno ya ICT ena ũmenyo hands on wa the ICT world. Wĩyandĩkithie Kiambu Petals Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Nakuru. Thimũ nĩ 0707490390. Our Facebook page nĩ Petals Technical College -Peeps. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. And we also urge the president not even to return even one. Let them go. Andũ acio othe mambe mainũke ethe andũ moĩ wĩra na mathomeire wĩra ũcio. Ona toa wau
ginya acio angi aratigire athuri turenda mainuke. It must end in this generation. No more abductions, no more extrajudicial killings. Haruke bunge nigetha hote kurora andu aria marehura githuri kuria nigetha gutigakorwo kuri amwe me kunene me iguru muno gukira aria angi. Oma weigiririku no shaba. Batoni ya ekinae aria maragagia muingi wa Mutoho Murang'a na mumo wa Gen Z kurio orikirie marakara mao kuri thirikari. Nĩ mohoro mathaa 2 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Arũme 5 a kuma itũra rĩa Mutoho rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Maragwa marathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia gũtemangwo nĩ batoni ya ekinae arĩa maramohia makĩinũka mĩciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Methaĩte na mabanga, ekinae acio maratharĩkĩra aikari na kũmatunyũkithia indo ciao iria nĩ hamwe na mbeca na thimũ cia moko. George Kimani niwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Murang'a. Batoni ya ekinae marathiĩ methaĩte na mabanga nĩo maroheria aikari a itũra rĩrĩa Mutoho rĩrĩa mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Kandara na kũrĩa maramba kũmatunya indo ciao na gũcoka kũmatemanga. Ndĩtagwo Peter Poga nĩ kũinũka ndĩratũngana na arũme no marĩ 6 no niĩ ndacokire kũigua harĩa ndagũire ndiahotire kũigua ndiahotire kwaria ndanamaicari ndemire guoko na mũtwe na gũkũ nĩ ahũrĩte ndũrĩ tondũ nginya mũtwe wakwa nĩ gũtota ũratota. Na Julius Mora nĩ ũngĩ ũrathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia gũtemangwo. Tiga makĩnde mona thakame gucia matiki moiga mũndũ ũcio makĩmũraga makĩndiga marĩ na mabanga othe. Niĩ ndahurũka ngire nĩ ũndũ wa thakame kũrĩ kiuma mũno na ũmagĩthia mbera thaba ngĩkinya harĩa mwanake anangagĩrwo rĩ niĩ ndiamenya kana arangĩtwo mbere yakwa. Niĩ ndakorire mũndũ ũrĩ thakame yurĩte handũ harĩ na ũrĩ matiarĩ kũndũ kũraya o hau ningĩ makĩnibamia rĩngĩ ningĩ kwarĩ mbara ya mabanga rĩngĩ haha kĩndagĩrĩ kwĩdifendi hau nĩ matemete njara twĩndagĩrĩtie kwĩrigĩrĩria mũno rĩu harĩ igũrũ nĩ mati kũnde kĩongo maita merĩ. Nake Njinara wa Hinya nĩaratarĩria ũrĩa nake ahonokire ciarera. Thaithanya cia ũtukũ twathiaga matanga na best yakwa tũtanathiĩ kũrĩkia karĩma niĩ ndiamenyire kũrĩa arĩa arĩ matũmatigire thua kũrĩa maibũthũkio rĩu ũguo njũkĩrĩte ngĩigua ta ndahũrwo kĩmanda kĩa mũgongo na ngĩthiĩ na mbere gũkĩria mbogo ngĩmũkĩria ngĩigua thiũrũra ngĩmũrekia ndamũrekia nĩguo ndonire ndamũthambia na thakame ya guoko rĩu na ngĩũra rĩu ndona nĩ thakame ndaita ngĩũra nĩguo ndamenyire nĩ guoko gũtema. No ndeto yake nĩ atĩ aya othe matharĩkĩirwo na gũtemangwo nĩ andũ moĩ arĩa nĩ a itũra rĩao. Mbia ciakwa nĩcio cia mbia cina kũrĩa cirĩ ciarĩ ciringi 400 nĩcio manjũragĩra cio. Nĩ anake anini koguo nĩ maramenyeka ũrĩa matũra marĩ moĩkaine o mũndũ nginya kwao ũcio nĩ wande mangĩ manjire gathimũ na ngiri 3. Muthenya wa Juma ndacemanirie na andũ 3 na tiga no ũrĩa mũndũ akiugaga nĩ hinya wake tũhiũ twaregagĩra ngingo na nĩ mũndũ ũramenya nĩ mwana wa ng'ania mũndũ muoyaine wega. Na ndĩmĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ na mbere kũmatha riboti ĩno mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa wĩthaĩte na mathaitha matiganĩte ũrathiĩ na mbere kũriũnga matũra-inĩ maya ũgĩthana naye kwĩrwo aya. Ũguo nũgamĩte rĩ nĩ itimũ ũmwe no nĩ thimbũ nayo nĩ banga nasema lazima mtu akule jeso yake. Ona kile ciana itinyitwo ona kone wakwa ndanyitwo nĩ arĩ kĩgeraga arĩa angĩkerwo tũrĩ okuo nĩ agĩrwo nginya harĩa ndĩ. Nora ng'ombe ndairia ngũkũ nĩ ũndũ wa kũiywo ngui citũ gũtemwo ngui ĩgakua ũguo rĩu maũndũ marĩa meku kana harĩa tũkinyĩte tũraugire ciigana nĩ ciigana kwĩna nyũmba ici nĩ tuona ingĩ kũng'auranio nĩ tondũ wa marakara thimũ tũtiraiga thimũ tondũ wona wagũra thimũ nĩ eka atĩa nĩ athiĩ matithiaga wĩra rĩu gũthiĩ nĩ kũrĩa mĩraa na gacohi nĩ tondũ mũndũ ũcio ũthũkũmirio ũtukũ no we rĩu ũrokĩra kĩroko gathiĩ gũthũkũmana nĩwe metereire we moke meke atĩa magũtunye. Kameme FM kuma itũra rĩa Mutoho rĩrĩa rĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Maragwa rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoleki ya Diocese ya Nyeri Anthony Muheria riu ni akomithĩtie njũragano cia ũnyamũ iria ithiĩte na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ. Athiĩte na mbere kũria mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana na gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ mwathanĩre wayo gwĩcũrania kerĩ njĩra iria marahũthĩra gũkinyanĩria mĩhang'o ĩyo. Arauga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ kũrora nginyagia mawega marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ona marĩ na kĩhoto gĩa kuorota mathĩna marĩa magũmĩire Kenya. Rekei twĩcira atĩ nĩ tũkwĩyumĩria kũhingia maũndũ marĩa mega twĩtĩtwo thĩinĩ wa Ũkristo o mũndũ harĩa ahetwo ithenya rĩake erutire kũruta maũndũ marĩa mega. Thĩna nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrona handũ ha
kurora uria tungiongerera wega cikaro-ini na miikarire-ini itu ni tucokete tukona ati gukite ururu uria urarutirira rumena uria urongerera rumena handu ha gwaka iguru wa rwendo. Arauga kanitha uri na uigirĩrĩki munene wa korohia maruru na mang'ũrĩ ma mũingĩ itanya-inĩ rĩa gũthara bũrũri kumana na wanangĩki ona kana ikuũ makĩria. Tutikoe wĩra ũcio wa gũtuĩra ta ũguo tugaga mob justice ya gũtua atĩ ũyũ nĩ mũici kana ũyũ nĩ mũragani kana ũyũ nĩ tũgatua nĩ ithuĩ tũkuoya wĩra ũcio wa kũmũraga wa kũmũtuĩra wa aca gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio ona angĩkorwo ahĩtĩtie. Ririkana kĩrĩa gĩtũheaga hinya na kĩhoto gĩa kũrũgama gũtetera waragania nĩ atĩ kũrĩ na gĩtĩo kĩa mwanya kĩrĩa gĩtagwo human dignity. No rekei tũtigatongorio nĩ rũmena tondũ gũtirĩ ũndũ mwega tũngĩka tũtongoretio nĩ rũmena. Andũ 11 nĩ maikĩtio ngono na Manga Kajiado ya gatagatĩ marĩ na nyama kilo 100 cia nyama cia gĩthaka. John Were ũrĩa nĩ wa abithaa wa KWS arauga ekwĩrwo aya maikĩtio ngono thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ na kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ ihinda-inĩ o rĩothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maabithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gũkĩrĩ ũguo nĩ meranĩire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũgitĩra nyamũ icio nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia mũthemba ũcio. Tulipata intelligence tip off kwamba kuna watu ambao kwamba wanashukiwa wanafanya kazi ya uwindaji wa nyamapori kwa haramu, na ndio timu yetu iliweza kuenda hapo kwa njia ya patrol na kaweza kushika takriban watu 11 wakiwa wako na nyama ambayo pia tulipima takriban kilo 100, na tunashuku kwamba hii nyama kazi yake ni wanakula na ingine wanaenda fanya kuuza. So sisi kama shirika la huduma kwa nyama pori, yani Kenya Wildlife Service, tuko na jukumu ya kulinda na kuhifadhi wanyama, na hawa wenye tuliwashika washukiwa tutawapeleka kotini. Sisi ofisa wa National Government Administration tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu ambao wanaishi mashinani, iwapo wanaweza kuona wananchi wengine ambao wanajihusisha kwa jambo kama aina hiyo wanaripoti, na sisi tunaweza kutake action na tunawapeleka kotini wale ambao watapatikana na makosa. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 3 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men Uga baba Mutheki wa Waturia Arahuka Roshine Dinashara Kinya thaa 4 Yabuja giro Yabu Joli Oko nani jako na igana Jega lili Wait guys, mweko Beni Grai Studio Abaibuliga biba pila peli ya Sikaji wa bata Katambe Don't miss out. Haya, nitwacokereria mitambo-inĩ ya Kameme FM. Thegio harĩo rĩ thegio nĩ ũndũ wa SMS, thegio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ũratũikĩria. Na no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri icio ciothe na twaciamũkĩra na ngatho. Mheshimiwa, karibu tena. Reke tũcokererie na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria. No mũno rĩ, he mũndũ wanjũria kĩũria. Ajira toria mheshimiwa aterere korwo nĩ maũndũ make marorirwo ri toria wakĩrĩirwo ri ũmũthĩ nĩ ũngĩraiga ũguo kana ũraiga ũguo tondũ kana ũraiga ũguo tondũ tũmaũndũ twaku nĩ twathongomanirio reke niĩ ngwĩre wa mbere niĩ rĩ niĩ ndĩ mũndũ tũngĩtwarana nawe wahĩtia niĩ ndigakwĩra rũciũ in fact na ndakorwo ndakwĩra niĩ hĩndĩ ya mũico hĩndĩ ndathire State House nĩ ndamwĩrire athurwo ũguo ngĩmwĩra we ũmenye ũguo andũ marakũhũrĩire kura na wendo ũmenye ndũkanathenge mwena wa andũ na ndũgetĩkĩre kũhũĩmbĩrio nĩ andũ anini magũtarage atĩ makwĩrage nĩo Mount Kenya rĩu koguo rĩ o ũrĩa ta rĩu ithuĩ ambire agĩtũhenia kĩndũ kĩmwe na ndanauga rĩngĩ na nĩma atwĩtĩte State House niĩ na Kĩmemia na Francis na Kĩraitũ hĩndĩ ĩyo twĩ magavana agĩtwĩra rĩu inyuĩ rĩ inyuĩ mũmenye umwe wanyu
mwithondeke wega no ugatuika running mate wakwa thie murute wira no riu aikarari na tukirikanira wega muno miario twaririe miario mingi muno na riu aikarari akirwo atiriri ni aria mamuta matigagwo nao tondu ari andu ake makirwo bana aya andu othe acio othe ni andu vichwa ngumu utiri mundu ungihota kugatoreo kwenda acio mangiikarira giti acio magagutwara uria o magakorwo makienda no ndungihota kumagata riu ri timu iyo twari nayo riu ikirekio na nikio kuona atiriri kinya hindi ria andu a Mount Kenya ajumbe matunganire makienda guthura running mate ri ni ukumenya uria maiguithanirie ri tondu hindi o andu ni andu othe ni moi maiguithanitie ni Kindiki nona ni aregire tondu enda akurehe mundu wake uri arigataga uri kwenda hindi mundu wake no hindi ndakirehire hindi aregacagua na nikio riu ninge acagua no wari mundu riu hindi we mundu uri ondete tangigataga uri kwenda okay riu niguo acoka riu aikarari ona nake tajiria gukararia ri tajiria kugia na musimamo wake itikio rodire nake akimugaruruka kuguo riu uyu uri ona tu ati wewe mundu ngikararia au no mwanga wikare wikando na riu nie kiu nikio gitumi kiria giatumire hurwo ni timu yake no gwenda ukwira atiriri ni ndetikiririe uhoro ucio na ngoro ngiganira ngiuga atiriri ndori na maruru nie ndi na maruru nie ndi ko na maruru tondu riu ri actually riu ona kota riu urie ko no wakirutite beast ona makari maingi muno wari ma campaign no gakiuga atiriri kiorire ndona ari andu maranjiraga atiriri ndina munyaka muno gukorwo ati ndiingirie thirikari-ini iyo tondu ingihakitwo ndoro uguo ehakite ndoro tondu riu mwihakire uri hakite ndoro kwa actually take ngurie in your view maundu mathukire magikinya haha atia mathukire na riri gikiro kiria andu marakiwa ni mathuku mathukire ndi ndwa riri hindi ria andu maingirie thirikari-ini mari no uria gitumikire gatumire andu othe tukorwo tukihura campaign na hinya muingi muno na ni ciraniro iria ciranirwo ni thirikari ino wa mbere uria andu metikitie ati thirikari ino yaingira maica ni makahutha ucio wari undu wa mbere andu ningi andu ake ni tu expectaga anake ni makaheo mbeca cia wira uria meragwo ati gutire mundu riu ugathia gwetha taitu akaheagwo runi atari na taitu uririkane uguo na tondu ni mandu aingi ni makorwo makiaga runi ni undu wa taitu riu tu twakitikitie hasura fund ni karuta wira na njira ndu magiteithia mama mboga uririkane ureragirwo ati uria arionaga mbeca na njira huthu andu a boda andu othe buria mereirwo andu ni meciragia maundu macio ni makahinga hindi ria riu aingirire akigaruruka agituika mundu utangirwo na agikorwo andu ni mamuraihiriria na andu akwaria araria no rume na andu makarora uguo makona gutiri undu numwe agatagwo andu menda gwikwo u andu manegena ona ndaiguaga augaga lazima kufanyike ukimukenda na mutekwenda riu matukuya maya na andu makona ninge maica riu ni matukire impossible kwaria ma na gukunja gutire wira uthia wega tariu na andu aria mathia na nja andu aitu magathie makarehe indo kuma China magathie Hong Kong na makarehe indo nyingi muno na kuku magokambia magakuria biashara cia jua kali andu acio othe riu ni mahurirwo indo ikigarurwo riu handu hakuri hajute kuria uria mari ha container na consignment imwe riu mari haga kindu gwa kindu giakorwo ati ona ngigira ndangiona kindu China ikihingurirwo guku riu ni ukura hurusero ya mu China indo iria andu magira kwendia na China riu ciendagio andu acio ni mahingurirwo maikorwo ati gutiri undu no umwe andu aitwa Mount Kenya andu a biashara mateithikaga niguo ni undu wa thirikari ino maundu ni kurituha marituhire biashara nyingi muno ikihingo ikirema ungithii na ukukienda Kirinyaga road na kuguo the kinya gikombo gukora andu ni kwendio riu indo ciao cikorwo cikiendio andu aria mari biashara wona gathiti ukurora uguo kona no ma auctionia marendia indo cia andu ni undu wa andu kuremwo ni kuri haruni niu andu magathie na mbere magithinaga ne hinga kwa jaduka cia duka cia kihingirwo ona duka iria ciari hagirwo gudu ritari na guku rugongori guku guothe gutakire duka riu tha ici ona igukorwo etari na mundu no na gakorwo diretio gudu tondu andu ni ma biashara riu ni ciaremire andu aitu na magikorwo atiriri matire na mundu wao marahota gukaira mathikiririo kana undu unyihanyihio kurigana uria marauga na riu koguo ogo ni magoti riu mayari ningi magituika impossible andu makihitwo na njira ciothe riu koguo ri andu magathie mari tuhirwo uguo mari tuhiirwo ri
ogoro ni muciari akenege na muciiri ni uria hinyirikire ri mwana wake ni arona na ni mugima yes mwana wake ni ageria kumuthomithia ni arikia ni wocio maredwo moyo ni tana madagitari interns makorwo ru ndangikioyo haya ni acio ru tarimu are neo ningi mugura mara are JSS ru makorwo wocio matingio arimu gugakorwo thirikari no gutiri undu no mwe ikaga ugakorwo andu magikenio ni uria thirikari irekire okay andu marorongo ni miradi utire miradi one mwe mambiririe muradi mwega uwe mambiririe wa nyumba ni waiguire riu tocio riu ni uhoro wa andu guthindikiririo na makwireho igoti witukana igoti na mbere cia twika ni voluntary mundu arute mbeca cia gwakirwo cia nyumba ngo ni kwenda utoro kwarehwo ni lazima biru yo ahitukirio bunge kuria kwa lazima riu andu maroro uguo magakorwo marakara marathi makiongererekaga ona riu undu uronire riu wa agency ni undu urakinyire handu marakara maciure monganirirwo ogone ana kecio makona aciari o matino no hoti na utondu ni marakommunicate na social media ri othe magikorwo ati othe ni maraiguithaniria ati maica ni maritu na riu aciari ni maremetwo ni gwika undu riu no mangehota gwika na nikio ronire makiumira tondu na one affected mundu arathoma akarikia university agakorwo akoragwo barabara-ini gutire ndangikiambĩrĩria biacara itirahoteka ni ma license na ningi thoko ni yathukire niu agakorwo ningi wira ndũrĩte ucio tangĩkĩandĩkwo haya ndagĩcoka muciĩ nake muciari wake na thĩna riu andu ucio thĩ marakinya handu marona no mwaka riu mabasti mateithie andu aria riu matari no ndu mangehota kuga na nikio ronire makiumira na idogo na andu aria marauga kwanja andu acio ni ati ni go sponsor ati ni ko mobilize ni andu apana acio ni andu magite na matuko ya wenyewe tondu na riu ni andu marakiona maica uria mahuana na wenyewe na ni affected na njira nene muno kwatuka kwina guoko kwa nanja hihi ndigutire guoko kwa nanja nie no ngwire uguo tondu na ningire na ciana ciakwa ni amwe lawyers na ki na riu ri surprisingly riu ndonire atiriri ona mari street ni na ari angi macoka kunumira mbica makinjira megwikaga ngimuria ati ngimenya riu ni othe ndukainire mundu othe ni timu imwe na riu no kuhorera mahorerete metereire metereire muone kana maundu ni megucenjia tondu uria marenda ri marenda kuona maundu magikwo genuinely na njira na ngoro ya ati bururi uteithike nigetha andu othe mahuthirwo ni maica na ngwenda gukwira maundu uria marathi bururi uyu ri thaici ri no tuge ni moru muno tondu tariu ungeimagine bica teo ironekire kuria kware kuria mukuru kwa Njenga umenye ni giko kiuru muno gitange imagine ni mundu ati no gwike kioguo thirikari ni teno andu methureire ya mwananchi andu gutire mbeca maheirwo nigetha mathure thirikari no mathurite ni kwenda na makiona uria magateithika kugu magicoka kuona maundu ta macio ri andu ni arakaru muno na tiga riu ni uria andu othe matangithie state house gukuruta ruto we mwenyewe ri andu maroria gathie ri akeherari gite-ini kiu nigetha mone ati maundu ta mangicenjia ekeguri mirurungano eno tondu mbere yari ya magoti na magoti ni makirirwo finance bill ni erirwo ni ya kiamba gukieherio ri na no irathie na mbere ri andu matireciria atiriri ati yeheretio kuri maica megucenjia uguo muno ni yeheririo yes no ndu riu andu marenda maica macenjie yokire haye gitwika gutiga magoti gitwika ruto masigo no riu obviously riu the backstops hariwe maundu maya mothe marahuanika kinya macio na maronekana kware ri we niwe kiongo haria niwe wagirie gutura ni uhoro riku ucio urathi na mbere budget iyo riu yo yenyewe ri finance bill yo ri obviously we niwe wakimithomete maita 50 na agaki advice ure guthie na mbere kuguo gutiri hindi ati andu mareciria kuri undu nomwe ungikika we ate kumenya na kugu mareciria ko kiongo ni kiehereri hagia na kiongo kingi ni gigutuma maundu macenjie na riu kuguo ri weri ndari no ndungi agiteithia naguo ona tiriki gutiri tingi ngithako haha ni haria mundu akinyaga mwisho wa uhoro ni ati no muhaka riu eke maundu kuringana na uria megukenia mwananchi tareke ni gwenda arigo ni maundu mariku maya president tariu thaici ri yes kone etikira kufuta PS ri na atige gukorwo atiriri ati ministry iria ciothe cina hinya na iria important ikoragwo na mbeca na ki akorwo icio kirite andu ake
ici ingĩ rĩu tarĩu iria ihetwo andũ aitũ rĩ igakorwo mahetwo bendera na kĩ na maobici no itirĩ na hinya wa gwĩka maũndũ na rĩu atuĩke genuine aga ministry to ũrĩa magaite hĩndĩ ya Uhuru tondũ Uhuru kwanja we nĩwe wahetwo ministry iria ciarĩ na hinya na akayo kinya ma PS marĩa marĩ na hinya nĩ ũkũririkana PS takinya wa energy rĩ arĩ Ketel uria wari Kitel rĩu Kitel rĩu ministry na hinya na ina mbeca na kundu ona nĩ waririkana kinya Rotich arĩ minister wa finance minister wa finance no rĩu kuguo agatiga guhuana ta arahenia andũ agĩciria aramahenia ta ciana tondũ ũguo rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa agĩciria nĩ very smart ithuĩ twamũhete kura nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ genuine nĩ thirĩ wake tũramũrĩa rĩu kuguo nake thaa ici agĩrĩire gũtuĩka genuine wogo nĩ State House nĩ eheria andũ acio ma advisor makorwo kũu ndĩrakũra kũrĩa andũ kũu matarĩ taitu atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga no rĩu nĩ kũu mena hinya ũtangĩgera through them gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩ na matirĩ na taitu na matirĩ obici no marĩ oro kũu na makoragwo haha hake haha thutha ha acio rĩu nĩ wewe no rĩu acio rĩmwe kinya rĩu atuĩke mũndũ genuine nĩ kũrĩ president wagaga andũ ta acio mheshimiwa no ona akorwo nao rĩ makorwo na taitu nĩ andũ mena obici nĩ wanyita ta rĩu ũgĩthiĩ State House rĩ ona rĩu andũ arĩa moĩ tondũ nĩ andũ a siasa ingĩ nĩ makĩohe mũndũ wĩtagwo Faruk Kibet ucio rĩu nĩwe ucio nĩwe thirikari utangĩaria na ucio kwanja na ũturĩrio kinyama ucio rĩu ũtaturĩirio bandu gũtirĩ ũhoro waku ũngĩbauru na rĩu ucio nĩwe aiguaga na ndarĩ taitu ona gũtirĩ gĩtĩetagwo atĩ nĩkĩo gĩake kĩrĩkũ no rĩu ucio nĩwe wĩ hinya ũrĩa wothe rĩu andũ tacio meherie icio nĩ rĩu harĩ thirikari ĩno rĩ na rĩu andũ nĩ ogĩ tondũ andũ ti akĩgu nĩ marona haha rĩ turenda mũndũ genuine ũrĩa tweciragia huana na nĩkĩo ona akinya andũ a makanitha rĩu nĩ marakarire nĩ monire gũkũ mũndũ ũyũ ti genuine ti mũndũ honest tondũ andũ a kanitha ũrĩa manyitĩte kambeni ĩno ya Ruto agĩcagũrwo rĩ monete tarĩ mũndũ mwega wa kĩungai ũkĩte guteithia bũrũri na nĩkĩo onire andũ akamakanitha manyitanĩire tondũ ũrĩa ũkĩte na Bibilia na kĩ na gũthiĩ makanitha-inĩ gu participate mũno kanĩ monete tarĩ mũndũ genuine mũndũ mwega no rĩu rĩ othe reke ngwĩre nĩ arakaru mũno andũ nĩ arakaru tondũ andũ mendaga matongorio na njĩra ya ũma kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria president nĩ aretanĩte nginya mĩario menene ya bũrũri agũcirĩ rarĩambia mũthenya wa ũmũthĩ no anga kaũndũ gaka nĩ andũ marona tarĩ drama marona tarĩ gũthakĩrwo hakiri rĩu ona ũrona Raila agĩtĩkĩra agacoka akarega rĩ nĩ haha we nĩ itĩiria we akinyĩrĩte tondũ nĩ ite arakĩheo bũrĩ ndarutĩire wĩra nĩ wanyita no rĩu rĩ nĩ aretigira gũcina rĩtwa rĩake agĩthiĩ mĩeri ĩtarĩ na kĩndũ gũkũria tondũ na mĩeri ĩtarĩ ya rio rĩ ĩyo nĩ ya gũtũma temperature ya na kerĩ ya jezi ĩhorere no ndwĩcie mĩeri ĩno no ĩkorwo na umithio hakuna ũcio rĩu gũtirĩ ndwekaga genuine ũrĩa rĩu niĩ ndĩrakwĩra rĩ andũ nĩ erwo nĩ mũndũ wothe atĩrĩrĩ tuĩka genuine tuĩka mũndũ mwega ũrĩa andũ meciragia ũguana watuĩka tu mũndũ mwega rĩ nĩgetha wĩke maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ mwega akĩenda andũ mateithĩke eheria andũ acio mamũrigicĩirie State House acoke eherie ma PS na agarũranie ningĩ PS rĩ ona ithuĩ andũ Mount Kenya tuheo PS iria cina bata ciĩna hinya na ogo nĩ itekinya cia minister tutigio kuheo bendera tu tuheo itiria ciĩna hinya such that at minister rĩ no akorwo atĩ wa mũkora ũkĩenda ũteithĩke rĩ no ahote gũteithia ta gũkwĩra nĩ arahũra thimũ na kũndũ kũngĩ na kũu aretigĩra na amenye atĩrĩrĩ aramahe wobici icio marute wĩra ti micro manage tondũ rĩu ekaga ku micro manage maũndũ mothe akorwo gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga tarĩu tenda ũgũre andũ arĩa mothaga tenda nĩ mo gũtirĩ tenda ũngĩheo njega thĩinĩ wa thirikari ĩno riboti ĩtaumĩte State House cigayagĩrwo State House matenda andũ othe makĩũi rĩu ũcio ti ũndũ wa kĩrĩa ndiga ũguo ona gũtirĩ ithabu rĩega ũngĩrĩhwo atĩ tũmirioni twaku tũigana na thirikari-inĩ ĩno riboti ĩtaumĩte na kũu rũgongo andũ arĩa makorwo na kinya yani rĩu maũndũ mothe makorwo tarĩu ona gũkũ tarĩu gũkũ ngiuga gũkũ Nairobi ĩno rĩ ndũiguaga mũndũ wĩtagwo Sudi nĩwe kuga mahuti rĩu gũkũ na nĩ ũrĩagwo mbeca iria nyingĩ piũ andũ aitũ matũire gũkũ wĩra mahuti Kenya region acio magũthirwo ta ngobu gũtirĩ handũ marokĩra rĩu gũkũ Nairobi wathani wa Nairobi nĩ wahĩtanire na njĩra nene mũno biacara-inĩ ciothe malaicensi-inĩ na andũ aitũ makĩbutwo wĩra gũkũ matirĩ value matirĩ na itĩ cina hinya rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ mamenye wa mbere tarĩu ũhoro wa Nairobi iyo korwo atĩ nĩ ũndũ wothe andũ othe me committee atĩrĩrĩ rita rĩrĩ rĩroka
gitikia Nairobi kia governor na itiria nyingi guku tucicokio ciari tene tariu ni hindi ndari mujumbe ri twakoragwo turi hari ajumbe 8 twakoragwo turi ajumbe atandatu ni andu a Mount Kenya region mbere yo ri hindi ria gwathuragwo Mwangi wa Maathai Rang'ata ri ajumbe othe thini wa Nairobi tiga Westlands yathiana muhindi uria wetagwo muhindi Christian wariho no constituency ici ciothe ciathuragwo andu a Mount Kenya region andu aitu ni metikire kuma na guku rugongo mwoke turangire kuria ng'ombe iriaga guku ni kuo irio iri guku ni kuo ng'ombe citu cia huta no kuhuka ikahuka na guku Nairobi ri ni kuo andu othe tariu andu a Kiambu honestly othe matindaga guku Nairobi gutire mundu no mwe wi Kiambu ukoragwo agithikinya mugunda kurima ategwiciria uria kendia indo cia guku Nairobi koguo no agoka guku Nairobi ogo ni iria no go ni ki maundu mothe ogo tigo uria wothe wina mbeca a investite guku Nairobi na njoke ngwire kindu kimwe tondu andu ngi matiui migunda Nairobi tene yari migunda ungithi Mathare to uyu ni mugunda waguritwo ni andu a Githunguri Mathare no yothe urona wari mugunda ukigayano ni andu a Githungu niki uraigua kija mundu ta Josephat Karanja umite Githunguri kurugama Mathare na agathurwo haya wathi kuruta riu kurio Mathare no thima korofa macio mothe ri macio mothe ni 90% ni mandu a Githunguri tondu nio mari ne ku na nio magurite riu andu a Kiambu magire kumenya wathi Kiambu ndondora kuria umoja ucio wari mugunda wa eka 818 waguritwo ni andu a guku Kiambu Githunguri Kiamba guthii uguo kinya Rimuru kinya Gikuyu andu acio othe na Gatundu kwi mugunda uria witagwo Ngundu Farm na kuria kianda mwika 3,000 waguritwo ni andu a Gatundu uthii mugunda ungia witagwo Giathieko ni andu ha Giathieko Githunguri uthie kuria Githunguri mundu etagwo Njiro Githunguri uria uthiete kinya na kuria Mihango ucio ari eka 22,000 ucio wothe waguritwo ni andu a Githunguri na Kiambu uthie Mbakazi Ranching kuria gwathuragwo muhuri wa Muciri kaya githuragwo niki akiri andu wothe magurite mugunda ucio na ni 30,000 acres riu kuguo andu Nairobi andu a guku Kiambu na Murang'a mamenyage indu iria ciguku wathie Citizen eno yothe ri eno yothe yari andu a Murang'a marehetwo ni hindi ria kwari Kenyanization hindi Gikonyo ari minister wa commerce akinengera Jim na munene wa Kenyanization niki andu a Murang'a othe wona ni wene gukungara nio mari ene guku CBD yothe riu andu ni mamenye ati no mwaka magi na exactly riu ati mari mokite hindi yake anu riu andu ni mamenye ati riri wathie guku Garden Estate uthie Umoja ucoke uthie guku Bahati nikiona kuri andu ingi muno anyiri aria mari ku tondu gwoki kwagairwo hindi kwa guku Nairobi no kwari town kira kiwetagwo Gitonga hindi yo riu niguo ahotire andu anyiri magioka guku na njira nene muno riu andu ara matigarire Nyiri ni mamenye ati indu ici ciguku ni cia andu au gutire mundu ungi mwene indo guku 90% ya Nairobi ni andu aitu ta riu ni ngiakwira atiriri tugiuka Nairobi twarehetwo ni Mwangi wa Maathai hindi yathuragwo Rang'ata na Rang'ata riu kuria kibira yo yothe ri ndirenda gukwira tigano official ku kabira ingi andu acio angi othe ku icagi icio othe kuonaga ni Agikuyu hindi wona agiacinwo ri ni Agikuyu macinagirwo nyumba na andu magirie gwitikira moke guku Nairobi twokwe Nairobi tondu gutiru ndungi mwega tungika no tucokirie Nairobi tucoke andu hindi o moka ri ona njube tutigwithura na MCA tukuru ithuĩ ni twacokia hinya witu tondu guku ni kuo kundu kuria kuri utongo uria munene umenya guku tari wike imwe ya mugunda ri ni milioni 100 riu andu mathiaga kurangira mugunda eke imwe ya milioni 5 milioni 2 ni uraigua magatiga mugunda uria wagoro guku na no wao ni wa andu ao haya wathomithia mwana kuria Nyeri wega athoma wega agia na rugari kinya kuria Murang'a kinya Meru moka makagura guku Nairobi na riu broti ria ni guku tondu ni Alice hindi agatigire ciana ciake tondu ni twaregire gubuata wathani wa guku matikahota kurenew lease iyo no gutunyo magatunyo ona indo nyingi tari icio uregua ngikwira ri citunyanitwo muno guku Nairobi cia nina lease tondu andu matiui atiri uhoro wa lease urethiaga lease hodi thia atiriri property yo hindi ya heiro lease title rita ria mbere ri lease yanjiririe hindi iyo riu ogo yaheanirwo 1900 umenya lease icio ni irathirire ciahea ogo migunda yo yageire title 1950 riu ogo yahetwo 99 years riu we wagura utindikagwo miaka iri yaku maharia mbere riu koguo wahota kugura property yaku itigaritie kunina lease na miaka 30 miaka 20
riu ona watigira mwana waku ri itigiritie miaka 20 kana 30 ri ciana icio ciaku itage akorwo na mayu mega ri na atongoria aria me Nairobi ni hahamia aya maratu haha matari aya mekuo ri ciana ciaku itikari niwirwo ris no gutunywa gatunyu na nikio kuona ringi mundu ungi hindi muoyo ena indo njega biu guku na arutite wira munene muno no hindi akehera oguo ciana ciake igatura ciria thini riu andu itu magire kumenya uhuru wa Nairobi ti wa ithako ni uhuru serious gukira na kuria tondu na kuria ri mundu atigwo andu uri ugatigwo Kiambu agathuro ro Mugikuyu atigwo Murang'a Nyiri Meru yothe na Embu na Kirinyaga andu ara magathuro na kuni andu aitu no andu ari othe mena hinya na andu ari othe mangihota kuka guku motiri ndungi magirirwo ni gwika tiga guka kwa kia Nairobi ino nigetha tuture turangirite indo citu na ningi guku niguo power iri tutiri hindi tungiuga turi andu mena hinya muingi na andu aingi na tutira control kuri apa weri riu kuguo andu aitu mamenya atiriri whatever it takes na ni ndirauga no nie ingirugama no ndirauga uria guku karugama no nie ndu ndana kirugama nie ndu guku ndarugamite na andu itu magiri kumenyaga atiriri gatonye ona tiga uguo ndubona ata ndingihuriganio uguo ri nie ndi mundu serious nie ndatongoretie ndatindikanite guku ndakite na kura itakinyire ngiri thare ndiria ndajitete jimla yeto eli twakirira kidero ndori kana hindi majaji ma Supreme Court makirwo na milioni 200 hindi yo ni kesi yakwa tondu nie riu ri nie ndu gukorwo ndi guku ndi njui ati gitikia Nairobi nikio kindu kiria kia bata gukira itiri ingi ciothe tungigia nacio no riu ha uguo andu mekunyite gutu ni maonire ya nyumba iratharirio kihorera te cia kwina rui no reke ngwire riu yari migunda uguo taruga ndakwira riu mugunda wagaya no ri igutikira andu magairwo na makakirigia hakuhi na rui tondu tene gutiari riu watho ucio watho ucio wa 30 meters kuma rui ri wariperia ni tene gutiari riu gukiri andu magairwo kuria January na magiaka makorofa na thirikari gutiru agirire gwika tondu ownership ya mugunda ucio yari na mundu ucio kuma teneri magira agirie gu compensate andu acio maheo compensate mbeca ciothe na andu maiganire riu meherio ruini no matiragirire matana milioni marakiragwo 10,000 na mundu nekukihota gukombora nyumba kinya guthamira hau riu kuguo ri ucio rari uhoro wa gutua andu ciana andu maragirire gu compensate tondu mugunda ni yao na aria ungithe mathiete kinya ta aria riu makorona kuria ta riu ngithie na kuria Soweto andu a Soweto marutitwo kundu kungi na magioka makigairwo mugunda ni thirikari riu mundu akire ngorofe yo no mugunda ucio ni wake biu na hetwo ni thirikari wathi na kuria Kayole na andi akwire kuria andu maratharirio nyumba no huru utangienda ku imagine aria mekinya na guku korogo condo ndoro uroiga ona nyumba citharitio ni mabatie kurihwo kana no thirikari ino ni augite ndigatharia nyumba cia mundu atambite kumenywo kuria arathamira iyo yari promise imwe yari arutwo aheanite riu kuguo andu acio maragirie wa mbere kugie na participation nene muno ya kumenya mundu aikarire haha value ya kindu giake ni kia mbeca cigana ona arihwo hindi thirikari ikahota kuri handu acio ri riu emeherie tondu nio maramenya marauga uria marenda gwikana na irio ya rui no andu acio maturagwo hau angi ndonire mutumia urarira akiuga ikurite miaka 30 it is true riu kuguo ri andu tumagire kumenya atiriri ko ni governor wa Mount Kenya urari guku ri ni angiraugiria andu matingitharirio matambite kurihwo na arugame imara na mobilize andu aitu amokeria mere ehi ni tukire ina hinya tugitire indo citu ne governor haria mbere ri gutiru rungira thukire tareke njurie ona gukimomoragwo tutari na governor ri twina MPs twina ginyagia deputy president how now turaria tandu matari na mundu ona omwe thirikari ni akwira atiriri matire na hinya wa kugiria hinya niguo matari na nikio maiguaga no horo ucio wa andu momomoreirwo manyumba ri uhoro ucio ndwaragio wega na njira iri agirire ni atongoria itu tondu matire na hinya na ni maretigira kurakaria munene uria wi kuria iguru tondu mamurakaria ri ni mekuhinyiririo mwene ngi ni uguo riu andu riu haria turi tha ici ri andu magirire kuga atiriri ciigana ni ciigana turenda guthuraga mundu kurigana record yake na CV ngogenda kuria ona ya mwe tukimathura moka makoiga ni magatutetera tukumenya ati no egiriire atiriri yes
o uria mundu wothe agithie kundu kuria wira oragio CV yake na akorio experience yake akarorwo CV andu aitu ni magire kumenya ugithura mundu akutongoria haria mbere wambe kurora record yake kana ni mundu ungitikia arutite wira ungi mwega mbere yo ha ani we uriku andu aya mweri andu mamenyaga mamathura tondu mundu okaga kama chemucia na maheni na no ndari na CV aronania andu itu nimagire kuyuragia mundu ndirageria guthura mundu ni uriku wekiri atia mbere iyo agiteithia atia agika atia uyu nu riu turenda guthura riu uyu nigetha ukamenya atiriri uyu mundu arugamite na ithu atia tondu riu tari uri angikorwo riu thaici andu mamomorerwo uguo wothe na ndu mathi hathara nene muno reke ngwire kuma kuria ndaguriti kuthugeta gogatina kuria nona tari kuria kangemi kugatina iyo ni migunda ya gikuyu yothe kuma na ku na andu maramomorerwo nyumba cio no anyita ucoke uguo korogoco acio ni andu aitu othe na andu ndora kuria gitari marigo andu acio ni andu aitu ucoke uthii kuria Soweto riu acio ni andu aitu na kuria mukuru tariu ndoigwa tariu kuona kware ndoigwa kwetagwo kwaja mukuru wa kwajenga ucio muthuri etagwo Njenga wa Mwenda no igua aumite kuria gwitu Limuru riu ni mundu ndiramenya ni horo ndari mujumbe kuu o hanini tu vegia KCB kuhitukira KCB banking ni marakuhe ngobo na ni ngobo ngihota kuriha uraneo ngobo cia raithi no neo nginyagia runi rwa thiku imwe magatamburukia nginyagia o mwaka mugima thimu-ini yaku hinya *522# agikone kwenda ngobo ino ni ngobo kwaja ithondeketwo nigethe guteithiririe we muri wa biashara koguo igaturora CV tukarora CV ya andu tutige guthikiriria ruga iria thauti ira mundu araheana na ku pretend tondu kuri andu very good pretenders na actually ndio na kindu kimwe githukagiria maundu makwa ndu ndagora andu mona atari gutiki mundu ro ugu tondu riu nie ndio ku pretend njaragia ria maundu bari na nie nditinda gitua mundu mwega ati tondu ni njui atiriri wetua mundu mwega ri ni undu muritu muno gwitua mwega ni undu muritu ni murigo riu koguo ri ndienda kwira andu aitu mamenye rita riri riukite 2027 haha riu tumitini urumwe witu urumwe witu ria twari naguo tugithura uhuru andu mamenye atiriri ucio wina bata muno na nikio hindi ngenjerega kuga atiriri aba bishop aitu atongoria aitu akanitha ona ke Ngai eho riu ni meta de mucemanio munene muno na uhuru oke hau ndatigite mo abe atucokie ikija haria twari riu hindi yake ri muruthiri twathire ni muruthiri na uguo twaririe uhoro wa urumwe na ni riu ndiranda okuongera point atiriri urumwe witu thio na mbere kinyitanaga ri atongoria aitu a makanitha othe metane na athuri a Mount Kenya region metane mucemanio wa Mount Kenya region na to mwaka witwo guku Kinya Kiambu kana Nyeri ona no uthie kinya kuria Kinoru kuria Meru andu na uhuru oke hau tumbe tucoke kinya haria twari no oke na muthigi na andu maririkane muthigi wa Mount Kenya region ni ukoragwo wi murathime urathimeirio gite kia president riu hau niho turianjagiria mathabu argument ire ndebegeriria hau tuge ati 2027 ni tugakorwo na presidential candidate nigetha tunyitithanie tondu murima unyitithanagio ni gite kia president candidate witu atukorwo twina candidate witu turauga ati turathura uyu tungigathi haria mbere one mathabu matiraingira na wega hena kaundu turanidia andu angiri anegociatiwe mwenyewe atutongoretie nigetha uria turanyitana nake riu gukagia na maandiko ati twanyitana na njira ino ite citu ni na hinya witu ni muna na andu othe mamenye ati rita riri ria 2027 tugakorwo twi kindu kimwe na riu reke ngwire gutiri undu ungi kungigakorwo tutiri mundu ungi tukona ona uhuru ndakihurukite kuigana ke mundu akihuruka miaka yothe tano ni meiganu no arugurio ringi no arutherukio ringi na katiba ni kiugite ni continuous yigiritie no urugo ringi no nyoke nareketie na mheshimiwa iya ndurona tare ugana ri General Ringzire no mucenjirie wa kwena reke ngwire mundu ndageire guthi continuous riu ndikuguo no gwathogite no riu ri tondu Mount Kenya no mwagarita ri tugakorwo twi kindu kimwe. It is so important, it is for our security ni undu wa security ya andu aitu na indo citu. Uhuru Kenyatta no arimo gucoka ndu wa no riu tariri riu ndi agagitwira ndikio ndauga twatana mahoya ri we deputy president uria wiho ndangiho no onake no riu ri ona kiambatagira ri riu
Uhuru ni arandindikana muno mahoya maya ndirakwira ri andu moke kuu mwa mbere mohanire maria mana tondu andu manahutanagia na kuhakana ndoro na kurumana na na gwikana tu maundu andu mambe mahoranire maheranire acoke riu ri way forward uria twanyitanite tondu twanyitanite inde ya Uhuru ri hau na muthigi ri riu agitwira riu kwanjiria riu ndingi turagethi na njira ino riu andu maiguithanirie niki uria marathie no riu ri no bakokea okea watire ndungi mundu na guturaga hurukite uria hurukite kuigana no riu no mwaka riu mutongoria wa ruri obviously tondu gwirire muthigi uria murathime thini wa Mount Kenya region no nyitithanagia andu ni muthigi ucio arathimirwo wa aroka kuneana kana no andu riu akikirwa toile kuhandu handa andu ri uhoro wa muthigi ndi andu ni mautiaga makiwona haria riu arugamite hau ri andu ni megukorwo magitia ati riu turi amwe na turathie na mbere na njira ino riu hau niho nie ndiragweta hau aguthi turathie na mbere na njira ino tondu njira ya urumwe ri hatire na alternative nigetha kuria tukarora ri tugakorwo twi kindu kimwe na hinya witu coke tugithie na mbere na debate yo twata kwa mukone andu aria angi othe twikore twika tole kwa na riu ucio ni mundu uria aratuhura ni mundu uria wina wiru na ithwi ao maginyitanaga ithwi tugukira kunyitana niki tondu urumwe witu niguo hinya witu na koguo ri nie ne njui ati kunyitana gwitu na uguo turauga tha ici ni uhoro wa ma na hatiro ndungi wina bata tha ici ta kututhie mbere twi kindu kimwe na tukorwo one of the goals iria tugekira ni ati thiini wa Nairobi no mwakecoke moko-ini maitu one man one vote one support 100% no riu hari undu ungi turauga ugiuga ati horo andu aria maramihura tondu andu maramihura acio ri o Mount Kenya aya maramihura ni aria marenda gukenia ruto hatiri kindu kingi tondu maraigua musimamo wake no ndarenda uhoro ucio tondu riu enda gukorwo agikenia andu aria mahuraga eo riu andu aria manyita ta riu for example ta basari ri ni kindu kimwe kia bata muno hari andu Mount Kenya region tondu ciana ihitukaga 80 cia Mount Kenya region ikahituka ciothe ikahituka wega muno no riu uhoro wa guthie secondary form 1 na ki muciari etio 22 17 40 mwana athie cukuru etitwo njega muno ri akaremwo mwana ucio agathie gacukuru na hau karia muciari kuhota wa Mount Kenya angi makaremwo kinya ni guthie mathie kuhoya basari akaheo 2,000 3,000 riu ciana haria form 4 ini ciana nigetha ithie university cia Mount Kenya region igakorwo ni nini muno cia hituka na we wari guthie form 4 wari ha BBI ni muheci no kuria nie ri BBI ri ni o kindu kimwe kiriria nie nyenda ku apologize tondu musimamo wakwa nie ndwaiguirwo waku ari riko nie musimamo wakwa ari atiriri twambe tuhitukirio iti maundu maya mangi mekuhitana ri ni tukamacobu thutha-ini tondu nie kindu kiria ndahuranagira muno ngienda BBI nie ndari wa BBI tondu kindu kiria ndendaga ni atiriri tugie na ite ici ciongererekaga Mount Kenya region nigetha Jubilee itu mongerereke nigetha resources itu ciongerereke tondu maundu mamwe andu itu mahitirie ni kurega BBI na nie riu reke ngwire ndire andu amwe aria monaga ati ni twahitirie na tukithiria Uhuru ni undu wa kurega BBI andu Mount Kenya region na andu othe magirire gukorwo makimenya haria twatereire mbao ni hau tondu riu ri kone twahitukiirio itiri resources ni ingiongererekire representation teno riu turauga ya basari kuonekana ta kundu kuria kungiri riu automatically ni ingiongererekire tondu ta riu ri ite iria twaregaga twaugaga ati turarega ri eticio cirahitukirio riu ni nandiko komiti eno iratuka ati ni eno Raila marathiete kuria conference center riu ni rahitukirio horo wa ite riu umenye ithu andu Mount Kenya region kiria twarehagirwo BBI ni no kio kiraga riu tondu maundu maite maria twaregaga maundu maya mangi ni maracokirio na ni marahitukire riu kiria ithu tungiateithikire ni kio ri kia ite iria ciongererekaga ri ithu riu no ithu turarucire kinya na ndiko eno ri andu aria mararucire in a big way na gutari mundu ungitira na ndiko riu witu niyo Ndikanyita. Ndanyita. Ekatuwe thimu ithatu tu turekie na uririkane KCB Mobile Banking ni marakuhe ngombo ngota kuriha roni rwa thiku imwe
urariha na interest rate ya gikiro kia 1.2% na nowe ni ginyagia ro mwaka mugima nowe ginyagia muigana wa ciringi milioni 1 na weru ni rothi kwimwe thiko mugwanja thiko 14 muri wa biashara haha wa to ko wina munyaka to ne kuga agiko hina ka biashara kahite na ni urabatara karuni na ni ureciria mbeca ni ugukorwo cionete thutha wa wiki imwe ndukioya karuni ka wiki igiri ugicokio kirihe kahora thimo ithatu turikirerie. Hello Kameme. Hello. Hello. Yes. Gatanya mapogwa men. Kwero te wa Johi. Ni wakigaga ine teto Nyeri. Mwachimi wa Waititore okuwa muthuri. Ndi okuwa ndi umereirie. Ni ndaigua ni weyomereria na uri ure. Utigaye guikara heho-ini wiyumagiria nigetha utige gukira uguo. Gatanya riu nani ngukiuga ota uria mauga ri. Yes. Andu aria magerirwo ngero kuria pipeline tukwenda kihoto kiao kirugame. Tondu macio no airitu aitu na ciana citu iria twiciarĩire. Na ciina aciari na niĩ ona korwo nĩ ndĩroragio niĩ ona borithi icio irahũrirwo transfer rĩ. Nĩ harabatara ona icio nyite mweke nĩgetha onao magĩe na ũthuthurio gĩthuthurio. No rĩu ngũkĩũragia mwecimua Waititu atĩrĩrĩ. Tondu riu minista ni magithunjirwo na riu twerekeire guthurirwa thirikari njeru ri na ne ndakigua hau amauti Kenya ingi marari ingi muno ta kuria Kandara mathurirwo andu eriri kuringana nake tondu JC ni marauga PS makorwo makiehera ri ni akuona biu andu aria marari ho maminista ri President ni akuiguatha na acokie meciria na thutha na uge ani matumire nyingire thirikari na athuri omwe wao njokeria turia kiu no kaige maina wa maguru na njari beba wa actually kaundu kau mheshimiwa ni kwaritie ni minister ko ngua na arutite wira wega ugiuga hihi ona angicoka na uge ni arutite wira agiko hatire ukiuga hatire riu ri he minister ngirota uge no riu kwaria mari Alice wa homere guku kwa lansi ri ni arageragia gusolve cases cia andu cia mataitu. Okay. Ucio riu na andu ni marahota kumukinyira. Okay. Riu koguo eri mundu wa mbere uronekanagia ni araruta wira na tena ri acio riu he hindi akayite hindi ari kwa wota akiuga mbeca ni cia hundu mbeca ni cia hundu atekumenya na in fact riu noguo riu wakigogo-ini niguo ageire kumenya uguo ndirauga ni mati minister ikoragwo na bendera no gutire hinya enaguo tondu ta riu hindi wari cia kayaga ri eti kuga ati ena gitino wira uria wa bata urarutwo ni gitine ma PS ri mararuta atekumenya na riu ngitara mbeca nicio irathengio ri gutire ndigio president ya toy ni PS riu koguo ri juzi ni uraiguire kinya muturi Justin Muturi akiuga ati da consultagwo wira wake wa ku advise thirikari riu koguo andu aitu maraheagwo wira no ndari na hinya hari mundu ni arutite wira no ni arisi hari wira ri ni ndironaga akigeria he ungi hihi ungigweta kana no ni riu ndirarigwo no ungigweta tondu gutikire ungi urona nithie undu ni gutire acio othe ri aingi no mwitio marari naguo no gutire wira ungiuga ate no mwiti akwa ni arisi ni hambe gunda tondu tariu ni arathiete kidikire roro tagwa kerwa ati wira kene rutite kidiki hindi ciothe gweko riti kidikire wa mbere ri ni njui ni mundu mwega okay ki mundu personality no tika personality he's a good man okay no riu taiku ici tondu cia kiuragano giti-ini ri ni njui riri icio ni cia kumuhaka ndoro no ni njui ti onda yake ya gwika maundu ta macio ndika no igua riu ni ngikwira ma riu koguo ri riu ni njui hatiri wira ucio wothe arageragia kuruta mwega ri riu arakirwo ndoro naguo na ki ni koguo ona ngira andu ati ucio ni aracoka ri ndigwiciria andu makionaga ikuta ici na ni urakiri minister ri riwanyita riu koguo thimo ya muthia. Hello Kameme. Hello na ulirikana KCB mobile banking ma kunegeria gobo na njira raithi hinya *522#. Hello Gatanya bogwa. Yes sir. Hello. Ndakuigua. No njigwa ni kaboro kuma ikaithano ii. Kwero te kaboro. Ni ndire na rutire kuwega gatonye. Ngejeria mweshimwa Waititu muno.
Mheshimiwa Waitito nĩndagũthikĩrĩria mũno na nĩnjĩrĩga gũkũigua wĩrĩ go kahinda gwa Kameme na to nĩndathikĩrĩria ndereti gũkũria ciũria nini mũno nĩndĩrona rĩrĩa warĩ gavana gũkũ Kiambu rĩ nĩndĩrona nĩwe wa introduce Ruto gũkũ gwitũ Kiambu nĩwe mwariginyũkaga nake mũno nĩmuokaga nake mũno na ndirĩ ndaigua kĩhũra rĩngĩ Ruto mũthĩ nĩguo ndaigua kĩaria ũhoro wake in fact rĩrĩa wĩra Kameme no igaga no aregire gũthengerio macira ndĩrona kĩndũ ta mĩeri ĩno ũguo no arĩ gwa Kameme ũkĩrĩra mũno rũcinĩ kiuga andũ arĩa othe mwarĩ nao nĩmwateithagia Ruto othe nĩmathengeirio macira no ũyũ gĩtigwo nja kĩũria kĩrĩa ngwamba gũkũria hau rĩ korwo no athengeirio cira rĩ nĩũngĩoka kũhũra Ruto ũguo ũramũhũra rĩu thaa ici tondũ ndĩrona tarĩ kũgeria ũrageria gwĩtheria na ũrageria gwĩtheria ũgereire he Ruto tondũ nĩwamenya Ruto thaa ici ndaretĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩ ndona tũrageria gwĩtheria ũgereire he Ruto ndĩkĩ na kĩũria kĩmwe kĩa mũico na kaũndũ ka mũico njuge mũingĩ rita rĩrĩ ũgĩthura andũ ndĩrona nĩ ũrahingũkire maitho nĩ ũrarora rekondi ya mũndũ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ warehire atĩ andũ watwarire atĩ andũ rita rĩrĩ na mũndũ ageria gwĩtheria rĩ ngwĩciria nĩ ũthomete ũkona mũingĩ nĩ ũrarora mũndũ rĩrĩa arĩ kanya kana rĩrĩa ahetwo kanya thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ arutire hello so nĩguo ndĩrenda kwĩra Mheshimiwa Waitito atua gwĩtheria ndĩmũtare na ndirĩ mũtari wake nĩ atige gwĩtheria agereire he Ruto tondũ Ruto nĩ kũhũrwo arahũrwo na akĩoka kũmũhũra na tũtirĩ tũigua mũthenya ũngĩ ona ũmwe akĩhũra Ruto na aririkane matũrĩte nake na tũrĩte arĩrĩte nĩ aregire gũthengerio macira korwo nĩ athengeirio nĩguo ngwendaga kũmũria nĩ angĩoka kũnegena rũcinĩ rwa ũmũthĩ sawa kĩrĩa kĩ no ngũkũrĩtie no rio rĩngĩ reke ndĩmwĩre atĩ kĩrĩa kĩuma rĩu kĩu kĩuma macinani kĩu kĩuma macinani hata Kaboro nĩ mũciaca onake nĩ njũĩ nĩ mũciaca kũrĩa rĩu rĩ kũuga na atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ Kaboro tondũ nĩ akĩũĩ rĩ niĩ ndĩ gavana wa Kiambu rĩ niĩ nĩ ndakire thoko ya Gĩkũyũ ndĩarĩ kuo nĩ ndakire thoko kũrĩa Gacia Kĩhara gũtiarĩ thoko Limuru nĩ ndageririe gwaka thoko ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ ndakire thoko Ruiru nĩ ndakire thoko Juja ũngĩthiĩ Thĩka andũ a Thĩka nĩmetĩagĩra naniĩ kuga atĩ nĩ ndanjĩrĩirie bara ĩkĩnina jamu kũrĩa harĩa Blue Post na andũ mandĩte nĩguo na wathiĩ kũndũ ta gwĩtagwo Landless nĩ ndaninire floods ciatũire kũu haya ũthiĩ Makongeni kũu gwatũire kwaraha maĩ nĩ ndekĩrire main sewer kũu gũkĩniara gũgĩkorwo gũtiaraga maĩ stage ĩtagwo ya Makongo andũ kũu nao no metĩagĩra tondũ nĩ aninire jamu barabara ĩyo kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno ndahutirie tũmaũndũ ingĩtĩra ndekira na ũmenya ndaikarire Kiambu mĩaka ĩrĩ na mwaka wa mbere wakĩrĩ wa gũthondeka thirikari haya rĩu kwoguo rĩ ĩna tũtũ macira tũtũ rĩu macira maya mekire atĩ macira tũtũ katwa reke niĩ ngwĩre nĩgetha ndutwo gĩtĩ-inĩ kĩa gavana rĩ tondũ niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie ũhoro wa tangatanga hĩndĩ ĩrĩa guokire tangatanga andũ a Kiambu nĩ moĩ niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa waregire na ũhoro wa tangatanga na ndaregaga ithuĩ kiuga atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩire gũthura Raila twagĩrĩire gũthura Ruto na nĩraigua ndehocetie rĩrĩ atĩ he thirĩ twagĩrĩire kũrĩha tondũ ndanona andũ makiuma IDP mahũrĩtwo kuma na kũrĩa na ngageria ta Mũjumbe Embakasi kũmateithia rĩu kwoguo niĩ ngĩũmana na Ruto ndomaga na Ruto ndĩ genuine atĩrĩrĩ nĩ thirĩ tũrarĩha na rĩu rĩ nĩgetha njeherio gĩtĩ-inĩ no mwaka ingĩigĩirwo macira maya ndĩ namo no mwaka ingĩigĩirwo macira no ndĩoria Kaboro ndakĩregire kuohwo nĩkĩ atĩ tondũ nĩ ndakĩragwo nĩ njiĩte kinya ũmũthĩ rĩu kwoguo andũ mambĩrĩirie kũmenya kwarĩ macira marehetwo na nĩkĩo kwĩragwo kinya freedom is coming nĩ kũrĩ macira marehetwo nĩ ũndũ wa mũsimamo ũrĩa andũ marĩ naguo hĩndĩ ya tangatanga na andũ othe nĩ moĩ ũguo na kwoguo rĩ ithuĩ twehokaga atĩrĩ na nĩkĩo tũinaga freedom is coming twehokaga atĩ thirikari ona noguo kwarĩ atĩ thirikari ĩno ĩingĩrarĩ nĩ gũkeheranio macira mothe marĩa marĩ ma siasa ona wagirie kwehererio nĩkĩ niĩ nĩnjũĩ ona ti gwĩcirĩria wa mbere rĩ Ruto aingĩrarĩ nĩ kwagĩire na andũ a siasa arĩa rĩu ndĩrakwĩra arĩa matuire atĩrĩrĩ andũ a siasa arĩa mahuana ta Waititũ arĩa mena mĩsimamo ĩngĩ ya gũkararia rĩ mĩkari rĩ mangĩkararia rĩ acio no mwaka maigwo kando nĩgetha megũtigwo rĩ kiugo gĩkĩ ũigua Ruto akiuga atĩ nĩ arenda kũnĩcha new leaders young leaders rĩ kĩu rĩu nĩ gĩa kũnina anini arĩa mararĩho arehe angĩ rĩu hau nĩho harĩa niĩ ndaingĩirio nja na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ
mundu hindi ciothe ya siasa ri andu othe ya siasa gutiri mundu utari wa make mistake gutiri mundu utari wa thaka siasa ugathaka mwena uria utari guo no ngauga atiriri undu ucio atumire njigirwo macira macio na mambiririe ri tondu tari ugitara andu aria twathitangitwo na wa procurement yothe ni mathire high court na makehererio macira na makehererio cira-ini na riu cira wakwa aria atano mwari nao aria atano twari na makehereirio macira tondu na riu acio ri oko kwari na mahitia matende acio ni oro makiri na mahitia tondu ni mekithagia tenda riu koguo ndenda kwira kaburu atiriri gutiri andu matoi kwari macira marehetwo ni undu wa siasa na riu macira macio nie ndari umwe na tariu na deputy president ri ndwarikana atunyitwo kinya mbeca ciake na ne athire na tondu akiri thirikari-ini na agicokerio milioni 200 andu makioi aria moraganite kinya riu aria mari na macira ma Manda Jumwa na acio othe makereirio macira andu makioi kuri andu mehereirio macira atakiri maheni na atongoria na andu a siasa nimekunda mamenye atiriri siasa cia maheni ititeithagia hindi ciothe ukihingura kanwa wi mutongoria andu maguthikiririe ukamenya waragie ma tondu andu ti akigu mathaa maitå marathira na ngũririkanie nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ-update token meter yaku kaũndũ gakorarikania nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri na codes iria ũgwĩkĩra nĩgetha token meter yaku ĩtuĩke updated atĩ tũkĩrĩkia rĩ niĩ ngwenda kũririkania andũ atĩ wa mbere unit ya Mount Kenya region ni kindu kiria kia bata muno kingigitira maundu ta maya moru marekika na ningi tucokio haria twari hindi atwathura Uhuru tondu twagayonirio hindi agithurano giokire andu amwe magithi mwena wa Raila na agithagi magithi mwena wa Ruto tumenya ta nyumba nene iria hindi iria ithuĩ twagĩire kũririkana hindi ciothe twina andu kira bũrũri wothe gutiri handu hatari andu aitũ twi mundu wa macinani andu a macinani tayari unit andu a macinani uguo no uguo matinda niĩ njira ndona na andu makanjũria waititu mureka atia nigetha tunyitane tukorwo twi kindu kimwe tondu andu no othe ni maigua uru ni uguo twagayanukire na andu othe metiari tugaye tunyitane na andu othe mamenye kindu kimwe wito ucio witu wa kuga ati andu ni meke mucemanio munene na kugia kinya andu kanitha mahoe na athuri aitu na andu nigetha andu mohanire aria mana kinyanga na andu aria mana menana mohanire tuthie na mbere twikindu kimwe na munene Uhuru hau ucio ni undu wagiriire ni undu wa bata muno nigetha riu kuma hau tuthie twikindu kimwe na kinya ligi Rigathi Gachagua tuthie thuothe turorete njira imwe ya urumwe na tukorwo tugithie haria 2027 ni tugathie kindu kimwe kiraria ruga imwe na twina candidate witu umwe the president akiuga tunyitane tucoke tuthie tuongerere shares kuria Kenya kwa tutingicoka gutire andu macokagia kara haria marumeirwo andu marumeirwo kara baticokaga mugikwite na wamuheria rita ri muhoro ucio ni wathira wamuheria wa muthogothani uguo riu ucio tuthogothanĩtie ri na andu makona iguo teici tari uci urona ri na riu uguo umenye andu acio mararutwo umenye andu aria na mbere ituĩka nene hau no Agĩkũyũ ni andu Mount Kenya region na mbeo tikone umburanio wega maretwo macio na ni Agĩkũyũ marekorwo ni waingĩ hau tondu ithuĩ hindi ciothe tondu ithuĩ ni ithuĩ aingĩ ri guo kwonekana maundu maradinanio ri na andu aria marari na ona JC no ri no menye kinya andu aitu ni marariho na njira nene na mathaa maitũ ni mathira muheshimiwa ni mathira na ndacokia ngatho muno na aria meguthikagiriria Mount Kenya region ndimere ni ngatho ni guthikiriria na tuthie na mbere twikindu kimwe na tuhoe mwathani nigetha thia tunyitiriire na to make sure kara haria karumeirwo tutigagacokia ringi aya mwago wa Showmax ni mwago wa mundu wothe wa family Showmax nĩrĩ na programu nyingĩ mũno cia ciana Showmax ĩna programs cia mũndũ wothe ciana nĩ irũmbũyagio